Ndariri ithano nĩũratuĩka mũndũ mwega. Wamenya ũtũro ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega rĩrĩa andũ aingĩ matoĩ maũndũ maku. Wamenya kũmatha ũgĩ na gwetha mĩeke na mĩaramano ya kũgacĩrithia ũtũro waku. Wamenya gwĩkĩrĩra wagĩrĩru waku mũno gũkĩra wa andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo ndũtindanagĩra na ũrĩa andũ mareciria ũhoro wĩgiĩ matua maku megiĩ ũtũro mwega. Wamenya ti andũ othe wonaga magwĩciragia wega. Menyaga wega atĩ rĩmwe maũndũ nĩmathiaga ũru mbere ya mokĩte wega, ũguo nĩ wega gũtũmĩra kamweke karĩa Ngai akũhete na ũbacĩrĩri. Ririkana nĩwe ndereba na nowe ikanga rĩa ũtũro waku. Ona ningĩ ririkanaga atĩ meri ĩracoerera ndĩngĩhonoka.